Ndeithia wĩ mwega mũno harĩa ũrĩ. Thengiũ mũno makĩria nĩ kũnyitanĩra na niĩ mũthenya ũngĩ mwega. Harĩ andũ arĩa ageni, karibuni sana. Njĩtagwo Maggie. Na thĩinĩ wa ũmũthĩ ngwendaga ndĩrakĩra ngaririkana rũgano rwa Hagai. Andũ aingĩ nĩ moĩ rũgano rũu. Na Hagai Ngai acemanirie na Ngai harĩa arĩ. Yani harĩa etĩire Ngai rĩ, hau nĩho Ngai arĩ. Koguo tũtiranindi gũthiĩ thabarĩ gwetha Ngai, harĩa tũrĩ nĩho Ngai witũ arĩ. Na Ngai nĩ ahingũraga mũndũ maitho. Ihoya rĩakwa nĩ atĩ Ngai arotũhingũra maitho tũtuĩke a kuona irathimo citũ iria itũrigicĩirie, because irathimo citũ cirĩ hakuhĩ na ithuĩ, no harĩa tũtarĩ tũrahingũrwo maitho. Irathimo citũ ciĩ hakuhĩ na ithuĩ mũno mũno makĩria, no harĩa tũtarĩ tũrahingũrwo maitho. Ngai nĩ atwendete mũno makĩria, na ũngĩhoya Ngai ũndũ, Ngai ndagaga gũtũigua. Nĩ atũririkanaga, nĩ atũcokagĩria mahoya maitũ, na hingo ciothe Ngai akoragwo e mwĩhokeku, na hingo ciothe Ngai atũũraga atwendete. Ihoya rĩakwa nĩ rĩrĩ, atĩ Ngai ũrotũteithia tũtuĩke a gũcemania na irathimo ciaku. Ngai ũrotũteithia tũtuĩke a gũkũmenya mũno makĩria. Ngai ũrotũhe hinya wa kũhota kũũmĩrĩria na gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre. Ngai ũrotũhingũrĩra mĩrango itũ ĩrĩa ĩhingĩkĩte. Ngai ũrotuĩka wa kũrathima maũndũ marĩa mothe twĩkaga Baba, me mogoci waku Ngai, ũrotuĩka wa gũtũrathimĩra. Ngai ũrotũtongoragia hingo ciothe. Marĩtwa maitũ kũrĩa magwetwo, kwĩna andũ magwetaga marĩtwa maitũ kũndũ kũũru Ngai. Baba ũroagithia hinya maũndũ marĩa mothe marenda gũtuĩka moru Ngai, ndũgetĩkĩre Baba makinyanĩre. Mwathani ũrorathima ciana citũ. Mwathani ũromagitĩra. Magĩũkĩra rũcinĩ tene Baba magĩthiĩ thukuru Ngai, ithuĩ twĩ ta aciari no kũmaharĩria tu, no we Ngai nĩwe ũkoragwo hamwe nao. Ngai ngahoya ũgitĩre ciana icio. Ngai ngahoya ona mĩciĩ itũ ũkamĩgitagĩra Baba. Ti andũ othe makenaga matuona. Ti andũ othe matuonaga magakena. Ti andũ othe monaga ciana ciaku kana makona nyũmba yaku kana makona wĩra waku kana makona we ũrĩa ũhiana wĩ we magakenio nĩwe. Andũ aingĩ matũũraga magũthekagia na mĩtheko ya gũkũrĩa. Ngai ngĩhoya ũtũteithie Baba. Ona andũ acio matũnyereire mũno makĩria Ngai, rĩrĩa mangĩkanatua gũtũbangĩra ũndũ matũnine Ngai, Baba ũgatũthara tondũ twĩ ciana ciaku. Ngai ndũkanetĩkĩre Baba ũũru ũtuĩke wa gũtũnina Mwathani. Tũtongoragie tũgĩthiĩ na tũgĩcoka Mwathani. Tũhingũre maitho Mwathani. Tũtuĩke a gũcemania na irathimo ciaku Ngai. Nĩ njũĩ Baba ũtwaranaga na ithuĩ mahinda me mothe. Nĩ njũĩ Ngai ndũtiganagĩria ciana ciaku. Nĩ njũĩ Ngai ndũtiganagĩria ciana ciaku. Ũtwaranaga nao mahinda me mothe. Baba ũrotũteithia. Kũrĩa guothe twathiĩ Ngai tũgacemania nawe. Maũndũ marĩa mothe tweka Ngai tũgacemania nawe. Amen. Reke Ngai tũcemanagie na irathimo ciaku mahinda me mothe. Baba ngĩthoma ibuku rĩaku itheru, nĩ nyonaga rũgano rwa Hagai. Baba ndwatiganire. Hagai ona Sara auga aume thĩinĩ wa mũciĩ ũcio athiĩ, Ngai nĩ watwaranire na Hagai na nĩ wamũkinyirie werũ-inĩ Mwathani. Koguo nĩ kuonania atĩ binadamu nĩ akinyaga handũ agakinya handũ werũ-inĩ Mwathani. No ti kuga atĩ wakinya werũ-inĩ Ngai nĩ agũtiganĩirie. Ona wĩ werũ-inĩ ũcio Ngai akoragwo nawe. Hagai ũkĩmũkinyia werũ-inĩ, na rĩrĩa Mwathani wonire mwana wake biũ nĩ ararĩra, nĩ magire kĩndũ gĩa kũnyua, Ngai nĩ wahingũrire Hagai maitho. Ona son yake
Mwathani. Koguo irathimo citũ ikoragwo iturigicĩirie na makĩona gĩthima kĩa maĩ na makĩnyua maĩ na nyota ĩgĩthira. But kwĩna kĩũria ndĩyũragia, Hagai kũrĩa arĩragĩra kwarĩ werũ-inĩ, ti kuga atĩ tondũ Ngai nĩamũhingũrire maitho na nĩonire gĩthima atĩ mathĩna make nĩmathirire, no. Hagai atigirwo werũ-inĩ, Hagai atigirwo kũndũ arĩ nyika, mena cani yake tu marĩ erĩ. Koguo Ngai no atwaranire na bamĩrĩ ona ndamatiganĩirie. Koguo o harĩa ũrĩ, o harĩa mũtũrĩre waku ũrĩ, either wĩ Kenya, wĩ bũrũri ũrĩa ũrĩ, Ngai e hamwe nawe. Na ti kuga atĩ tondũ ũndũ ũyũ nĩwahoya Ngai nĩagũcokia ndũkũhoya rĩngĩ. Aca, thiĩ na mbere na kũhoya, thiĩ na mbere na kũrũa, thiĩ na mbere na gwĩta Ngai, thiĩ na mbere na kwĩra Ngai agũtongorie thabarĩ ĩno tondũ ti hũthũ. Tũtikinyaga handũ tondũ ihoya rĩmwe nĩrĩacoka tũgakua ngoro. Aca, no nginya tũthiĩ na mbere na kwĩra Ngai tondũ thũ citũ, gũtirĩ hĩndĩ thũ citũ ikomaga. Mũthenya ũmwe mũndũ ũmwe anjũririe atĩrĩrĩ, Magi, rĩmwe nĩugaga ndũkũhoya ũgathiĩ toro ũgakoma, nĩma? Ĩĩ nĩma, nĩũĩ kaba gũkorwo wĩ open, ũkauga ũmũthĩ niĩ ona ndinaririkana kũhoya. No hena cũcũ, hena gacũcũ karogi ke mwena wa Kinangobu, ona tuge tu o kũrĩa guothe karĩ, na karagwetha biũ, ona tuge ona rĩngĩ ti gacũcũ, mũndũ tu ũragwetha ũtukũ thaa kenda, thaa 8 cia ũtukũ, mũndũ ũcio nĩokĩrĩte na nĩgũthiũrũrũka arathiũrũrũka agĩkwendera maũndũ moru. No wĩ thaa 8 cia ũtukũ, Magi ũkomete ũng'orotete ona ndũreigua. So kĩũria gĩakwa nĩ gĩkĩ, tũngĩkorwo nĩtũrakinya biũ nĩtũrenda Ngai atũrũĩrĩre rĩ, ona ithuĩ no nginya tũtuĩke a gũkagĩra na kũmathia ũthiũ wa Ngai. Nĩkĩo ndĩrakwĩra, wahoya ihoya rĩmwe rĩacokio rĩ, tiga gũkua ngoro, tiga kuga atĩ like, wanja kũrelax. Thũ citũ gũtirĩ hĩndĩ ikomaga, thũ citũ itikomaga, cikoragwo igĩtwetha ũtukũ na mũthenya. Kidogo tu. Mama, umeamka? Now what? Sasa mbona umeamka na fujo? Okay, so nyamaza basi, nyamaza mama. Okay. Nyamaza sweetie. Nyamaza mama yangu. Oh, sorry. Nyamaza basi. Nyamaza mami. Nyamaza baby. Nyamaza. Ai. Na vile nilikuwa nimeacha kama umelala kabisa. Haifafa. Nini sasa? Nini mami? Nani umeamka kabisa? Okay, sorry basi. Sorry. Ni sawa basi, ni sawa. Haki Joy, tunakuanga tu na issue na wewe. Wakati tunachukua video ushaamka, hakuna kutulia. Mama, nasi ulikuwa umelala kabisa. Baby. Karibuni sana thĩinĩ wa YouTube channel yakwa. Marĩtwa njĩtagwo Magi. Mũthenya wa mũthĩ ngwendaga kwarĩria mũndũ ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, gũtiramakania thabarĩ ĩrĩa ũgerete, gũtiramakania harĩa ũkinyĩte, gũtiramakania mũtũrĩre waku ũrĩa ũhana. Hingo ciothe tuĩkaga wa kwĩhoka Ngai. Hingo ciothe tuĩkaga wa kwĩhoka Ngai. Atĩ Ngai witũ akoragwo hamwe na ithuĩ mahinda me mothe. Thaa ici no ngwĩre ciugo ciage kũ make sense nĩ gũkorwo harĩa ũragerera kana harĩa ũrĩ citiratwarana, but nĩ ũndũ ũmwe njũĩ nĩ atĩ Ngai witũ akoragwo na ithuĩ mahinda me mothe.
na ndukanarege kũruta wĩra wa Ngai ũkoragwo hingo ciothe na ciĩgwatia, kana wage gwetha Ngai, kana uge ndũkũhoya, kana uge like useme ati umefika mwisho. Hapana, kuna mtu anakutafuta mahali na yeye hafiki mwisho, so usi give up. Wewe thiĩ na mbere kũmathia ũthiũ wa Ngai mahinda me mothe. Mimi nakuanga na shida si ile yangu iko nini, like nie tuko hapa na kabibi kangu njikarĩte ũguo tu mwana ũyũ nĩ okĩra but rĩu rĩ maũndũ wĩkĩkaga na gĩtũmi, na hakukosangi kitu ya kunisumbua akili like hey we sijui Angel. Angel. Nĩ ũhoyagĩra ciana ciaku igĩkoma hwainĩ? Nĩ wĩyamũrithanagia na maũndũ like o mũthenya nĩ wĩyamũrithanagia na maũndũ? Tondũ kuna mambo zinatufuatanga ina kwĩ mũndũ anjĩrire atĩrĩrĩ, nĩũĩ maũndũ ta rĩu nĩũĩ kũrĩa ũkinyangire magũrũ maku, kũrĩa ũthire, indo ũhutirie, mbeca ũhutirie, like kama unafanya biashara no ũkorwo ũhutirie indo itarĩ njega na wathiĩ ũthiĩte ũrĩrĩ ũkomete. We ngũria rĩ, nĩ wĩyamũraga like nĩ wĩyamũrithanagia na kĩndũ gĩothe ũhutirie kĩũru? Nĩũĩ kwĩna indo imwe cikoragwo na energy njũru mĩtũrĩre-inĩ itũ, like kuna mtu anaweza kupea pesa yenye iko na mambo, tondũ mũtũrĩre ndĩkĩtie kũmenya mũtũrĩre ũrĩa tũikaraga si kawaida, ti kawaida maũndũ kũhappen ũrĩa mekĩkaga. So gwakinya hwainĩ gĩaga na ũndũ wa kwĩyamũrithania, unajitenganisha na kitu yote mbaya, unaombea watoto wako, ukamathiũrũrũkĩria na thakame ya Jesu Kristo, ukaregana na ũru wothe, ciugo ciothe njũru. Unajua kuna watu wanaongeanga maneno mbaya. Nĩguo kwĩragwo mũguĩ wa ũtukũ wikagĩrio harĩa wokĩra. Mũndũ wothe angĩkanakwarĩria ciugo cigũture, ndũkana mind no kana no, atĩ mũndũ akũrora ũguo akwĩre atĩrĩrĩ ona gũtirĩ kũndũ ũngĩthiĩ mũndũ ũcio ũbatiĩ kũmũcokeria ciugo icio. Simama hapo hapo no mũcokerie. Reke ngwĩre usiwahi samehea mũndũ ndakanagũikĩrie ciugo uge atĩ tondũ atĩ mũndũ ũcio atĩ tondũ nĩ ũmũĩ atĩ wacha tu niachane naye. Hapana, mũguĩ wa ũtukũ wikagĩrio harĩa wokĩra. Ciugo ciĩ hinya. Niĩ njĩraga nasheanga hii story na mabeshte zangu wanaona kama ni mchezo. Mũthenya ũmwe ndathire thibitarĩ ngiuga atĩrĩrĩ, ingeheo mwana. Nikasema nikiwahi pata mtoto tena nomo Mungu hapana, sitawahi na sitaki na like nilisema na nikasema mimi huyo nimesahau. Reke ngwĩre kuma hĩndĩ ĩyo ciugo icio nĩ ciahingire, na niĩ njũkaga kuona nĩ ũndũ nderathĩire na nĩ ũndũ ndaririe. So ngĩingĩra theater ndikoragwo atĩ ngiuga atĩ like najuanga ni mimi mwenyewe nilisema na mdomo yangu, nini ndeyugĩire. So ciugo nĩ irĩ hinya. Koguo mũndũ wothe angĩkanarũgama akũrume, akũrume kana akwĩre ciugo ndũrũ, ũraigua ciugo icio nĩ iragũtheca ngoro, ndũkanarĩre atĩ ũthiĩ hau bedroom ũtinde ũkiuga ui anjĩrire hiana ndarie. Hapo hapo rũgama na ũmũcokerie na ũmwĩre mimi siyuko hivi unafikiria, niĩ ndirĩ ciugo icio wanjĩra.
na ciugo icio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ ndaciagithia hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mĩario waria ni yaga hinya, like hebu jaribu kukemea watu midomo za watu wengine ni wachawi. Mundu no akuroge kanua, ni urogi, mundu no akuroge na kanua gake na ukore mũtũrĩre waku wothe ũkĩharagana. So ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ, ũgĩthoma kĩrĩkanĩro rĩ, no wega kũhũthĩra knowledge ĩrĩa Ngai atũhete. Ngai witũ nĩ akoragwo atũhete ũgĩ mũingĩ mũno. Nĩ harĩa ngoma atũhinyagĩrĩria tugaikara na tukahianaga kai tutaraelewa, ni kama hatuelewi vile dunia inakuanga, but Mungu ametupea knowledge mingi sana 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 sana, lakini shetani anatufanyanga tukue busy. Either kama huyuko TikTok uko Facebook, kama huyuko Facebook uko Instagram, kama huyuko hapo uko kazi, kama huyuko kazi uko kwa nyumba unapika ama shughuli. Like muturire waku unyitanaga kunyitana, like hata uwezi pata time. Ukweli hata si kujifanya, like huna time, we busy fyo. Uguo niguo ngomendaga tuikare. Uguo na miaka yaku no irathie, miaka yaku ni urakura, mahinda no marathie, hakuna kitu inasimama na hakuna kitu inakungojea. Ugakira gukora ukeyuragia atiriri, aya na mafyu ni ngurire, na mafyu ni mwaka ni ungi, lakini kuna mambo zinajirudia kwa maisha yako. Ukakira gukona atiriri, asa hata kama nazeeka na hii rate, kuna maundu mataracenjia muturire-ini wakwa niki. Na hari uroka na ile wakati unagundua ikiwa umeenda sana, si kusema haiwezi timia, lakini umechelewa sana. So ningekuhoya atiriri muno, o muthenya iraga Ngai mutura muoyo, wacha nijue sababu yangu ya kukua huku duniani, tondu o mundu wothe thiini wa thĩ ĩno ni akoragwo na sababu yake. Imagine kila mtu anakuwa na sababu yake, like kila mtu Mungu, like o mundu wothe thiini wa thĩ ĩno Ngai ni akoragwo amenyete we wokire gwika atia. No ukorwo thaa ici urang'ang'anĩra kwandĩkwo wĩra, no Ngai we wi mundu wa kwĩyandĩka, lakini Ngai ni atuhete knowledge, lakini sisi huwa tunajidoubt. Ushaipata na unapeanga mtu advice ya aweke biashara na succeed, umeajiriwa. Kwa nini? Mbona uambie mtu mwingine fanya hii biashara na uone huyo mzee akiomoka na wewe mwenyewe ni kwandĩkwo wandĩkĩtwo? Like ndũngĩikara thĩ ũguo wĩyũrie kaĩ niĩ mũtũrĩre wakwa ũthiaga atĩa? So ni ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ, Ngai nĩ akoragwo atũhete knowledge, nĩ harĩa tukoragwo, ni vile hatujielewi, ni vile hatujijui. Na andũ arĩa meho pastors, nabii acio, yani watu wenye Mungu ametenga, tondu kwĩnao Ngai akoragwo acagũrĩte rĩ, matiendaga gũtũtongoria, like hawatakangi aingi ao ni urute kindu, twaka kitu ndio waweze kukusaidia, but andũ arĩa genuine mekuo, but kumwona nayo ni ngumu. Juu huwezi angalia mtu hivi useme huyu ni nabii wa Mungu, tondu kurathira ri, kundora uguo nie ndi mangi wambi kundathira ri, maroho ni maingi marehaga ndumiriri. Tondu ona Saũlũ ni atuĩkire wa guthie na alipata tu ndumiriri o uriendaga. So maroho ni maingi mangikuhe ndumiriri, but kiuria giakwa ni giki, ndumiriri iyo yumite ha? Koguo ri, Ngai ni akoragwo atuhete ugi. Ithuĩ nithuĩ tutendaga kugia na ihinda ria kuria Ngai, mundu uyu uranjira ABCD ri, mimi najuanga Mungu huwa anajibu in a way. Either kuna watu wanaminingi Mungu huwa anajibu through kuhoya Biblia, uhingurie upate video, upate message, the chapter ĩrĩa ũkũhingũra. Ngai ni kwĩna andũ metĩkĩtie, mimi nikifungua Biblia random, like nichukue nifungue hivi nisome hiyo verse, najuanga message yangu ilikuwa hapo. Kuna hao watu, but kwĩna andũ angĩ rĩu no nginya merwo, like Mungu amesema. Kuna hao. So whichever we ũrĩa wĩtĩkĩtie, hoya Ngai akuhe ũgĩ wa kumenya atiriri, wokire thĩ ĩno gwĩka atĩa, tondu ndwarehire andũ arĩa angĩ matonge, na ndũkire thĩ ĩno gũthĩna, na ndũkire thĩ ĩno gũikara oro ũguo ndehe. O mundu ni arĩ gĩtũmi kĩrĩa kĩamũrehire gũkũ thĩ. Ni ũguo nĩguo ingĩkwĩra.
Gũkorwo wĩ mũciari ti kaũndũ kahũthũ. Kukuwa mzazi si rahisi. Kukuwa mzazi si rahisi nakwambia. Sio rahisi hata kidogo. Anyway, nĩndakena nĩgũkorwo naniĩ mathaa macio, ndagĩka icio, hizo time kidogo. Na niambie, uranyona wĩ bũrũri ũrĩkũ, wĩ itũra rĩrĩkũ, wĩ ha? Acha tuombe ndio Ngai atuĩke wa gũtongoria ciana ciake handũ hothe irĩ thĩinĩ wa thĩ. Ngai atuĩke wa gũtũgitĩra. Unajua mahali dunia imefika saa hizi hakueleweki. Wachana na sasa na Kenya. Wacha vile watu wanasema maisha Kenya iko. Do you know mahali dunia imefika saa hizi hakueleweki? Nĩũĩ thĩ harĩa ĩkinyĩte thaa ici, mũtũrĩre wothe thĩ ng'ima, to Kenya tu, tiga kũrora Kenya tu. Mũtũrĩre harĩa ũkinyĩte thaa ici gũtiramenyeka. Waga kwĩiguithania na Ngai, ũngĩkorwo wĩ hau ndũreiguithania wega na Ngai, ũngĩkorwo wĩ hau like nĩũrona hena gatithio thĩinĩ wa mũtũrĩre waku na Ngai waku, no wega ũngĩiguithania na Ngai. Tareke ngwĩre karũgano kanini. Nĩwona Noa ũrĩa wakaga thabina, amiakaga ihinda ta rĩrĩ, andũ nĩmarĩaga, andũ nĩmanyuaga, andũ nĩmahikaga, andũ nĩmahikanagia. Like hakuna kitu ilikuwa imesimama ya Noa. Like hakuna kitu ilikuwa imesimama hiyo wakati Noa alikuwa anajenga safina. Gũtirĩ ũndũ ona ũmwe warũgamĩte Nuhu agĩaka thabina. Maũndũ mothe mathiaga kawaida. Ũcio gũcoka kwa Jesũ rĩ, gũgakorwo kũhiana o to ũrona kũhiana. Nĩ gũgakĩa na nĩ gũgatuka. Gũtirĩ ũndũ atĩ usifikirie. Yes, kwĩna maũndũ mandĩkĩtwo Biblia-inĩ, mweri nĩ ũgatuĩka red, kwĩna maũndũ macio mandĩke nĩ makahinga. But ndĩrenda gũkwĩra ithuĩ twĩ ta binadamu ũguo tũikaraga, ũguo tũhikanagia, ũguo like normal life, like ũrĩa ũkagĩra rũcinĩ ũkaruga hivyo, mambo yote itakuwa sawa sawa. But kĩũria nĩ gĩkĩ, we ngwatanĩro yaku na Ngai ĩhiana atĩa? No wega ũngĩyũria, no wega ũngĩenda ujue tu ngwatanĩro yaku na Ngai ĩhana atĩa. No wega ũngĩiguithania na Ngai. So asante sana nĩ ũndũ wa kũingĩra thĩinĩ wa life yakwa. Ngai agũgitĩre, akũmenyerere na agũtongorie. Rekei tũhoe. Reke hoere andũ arĩa megũkora live ĩno. Ngai atuĩke wa kũmateithia. Ngai mũmbi wa thĩ na igũrũ, mũthingu na wĩ mũtheru na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Nĩndakwambararia Baba tondũ wĩ Ngai no gũtũra wĩ Ngai. Thengiũ nĩ ũndũ wa channel ĩno, thengiũ nĩ ũndũ wa andũ aya ũhete marathikĩrĩria kiugo gĩaku harĩa marĩ thĩinĩ wa Ngai. Ngahoya Baba ũmagitĩre, ũmamenyerere na ũmatongorie. Bareke kiugo gĩkĩ gĩkinyĩre andũ arĩa othe ũngĩenda ngoro ciao cituĩke cia gũkĩigua, gĩtuĩke ya kũmainamũra ngoro, atĩ mamenyage mahinda me mothe Ngai ũkoragwo wĩ hamwe nao. Baba twĩ ciana ciaku, twĩyamũrithania na mĩario yothe mĩũru yaririo igũrũ rĩa marĩtwa maitũ, kana igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ, kana igũrũ ritũ Baba. Kũndũ matwarire mbica citũ, maũndũ mothe moru mekire matũrongoreirie Ngai. Baba ndũgetĩkĩre makinyanĩre Mwathani. Baba twahoya na twetherithie na thakame ya Jesũ Kristo, na twahoya ũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ, na twahoya ũtũgitĩre na ũtũmenyere Baba, na twahoya ũtũrathime tũkiumagara tũgĩthiĩ na tũgĩcoka. Ngai reke tũcemanie na irathimo ciaku Baba. Andũ arĩa arwaru reke mamũkĩre ũhonio ũrĩa umanĩte na kũrĩ we Mwathani, kuona Ngai Jesũ harĩa hothe athiaga nĩ atuĩkaga wa kuohora ciana ciaku. Either andũ acio akorwo marĩ arwaru, makorwo na ngoma thũku, na ũndũ wothe wamahinyagĩrĩria,
Jesu gũtirĩ mũndũ atigaga baba. Ngai wakwa ũrotuĩka wa gũcerera andũ aya kũrĩa guothe marĩ Ngai. Ũrotuĩka wa kũmohorithania na cioho ciothe imohete. Matirathiĩ na mbere. Mũndũ ũrarĩra nĩ wĩra, nĩ arenda mwana, nĩ arenda mũciĩ wake ũrũgame, nĩ arenda kĩhiko gĩake kĩrũgame, nĩ arenda baba gũpromotwo wĩra-inĩ, nĩ arenda mũtũrĩre wake ũthiĩ na mbere. Ngai ngahoya tu wĩingĩrĩre tu mĩtũrĩre itũ nĩgetha Mwathani maũndũ marĩa mothe tũrerirĩria thĩinĩ wa ngoro citũ matuĩke ma gũkinyanĩra nĩ ũndũ wa hinya waku. Ngai no watũririkana ngumo no gũcigũcokerere. Baba, we mũtũra muoyo no gũtũra muoyo hingo ciothe Mwathani. Nĩ Magdalene Nyambura ngahoya favor ya gwĩtĩkĩrĩka. Baba, he tu kibali gĩa gwĩtĩkĩrĩka, tondũ ndiũkĩte YouTube gwetha viewers kana gwetha subscribers baba. Njũkĩte kũũmĩrĩria ngoro cia andũ na ndũkĩte kwaria o ta ũguo waugire thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo atĩ kiugo gĩaku nĩ gĩkahunja thĩ ng'ima Mwathani. Mwathani nduĩkĩte o ũmwe wa ihiga rĩu rĩaku atĩ baba. Ndĩrahunjia kiugo gĩkĩ gĩkinyĩre ngiri iria ciothe ũngĩenda kĩmakinyĩre kũrĩa guothe marĩ thĩinĩ wa thĩ. Matuĩke a gũkũmenya, matuĩke a kũgĩa na mwĩhoko, matuĩke a kũmenya atĩ Ngai ũkoragwo hamwe na ithuĩ, Ngai nĩ ũtwendete, Ngai nĩ ũtwĩciragia meciria mega, Ngai nĩ ũkoragwo kila wakati kila saa nĩ ũkoragwo wĩ hamwe na ithuĩ. Ndũkenaga rĩrĩa maũru maratũkinyĩra, na rĩrĩa twakũhoya baba nĩ ũtuĩkaga wa gũtũigua. Mwathani Ngai wakwa, ngahoya tu ũndongoragie mahinda me mothe niĩ na nyũmba yakwa Mwathani, ngamĩthiũrũrũkĩria na thakame ya Jesu Kristo, na ngahoya ũmĩgitĩre na ũmĩmenyerere. Andũ othe arĩa othe matũbangagĩra maũru Ngai ndũkanareke matũkinyĩre, tũhithage tu ithagu-inĩ rĩaku Ngai. Baba no watũririkana, ngumo no goci igũcokerere, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru Ngai na rĩa mũrũguo Jesu Kristo ndahoya na ndacokia ngatho. Amen, amen, amen. Please, mahali popote ulipo sema tu amen. Na Ngai akũrathime mũno makĩria we na nyũmba yaku mũrĩ arathime. Hingo ciothe ũkiumagara na ũgĩcoka menyaga wĩ mũrathime. Video ĩno harĩa ũkũmĩonera, tuĩka tu wa kũũmĩrĩria mũndũ ũngĩ ũragerera ũndũ mũritũ, mwĩre atĩrĩrĩ, Ngai hamwe nake, nĩ amwendete mũno makĩria na nĩkĩo onire mũthenya ũngĩ mwega. Tondũ ũkorwo Ngai ndakwendete rĩ, ti kuuga atĩ nĩ ũngĩkuire, no. Ũngĩkorwo nduma mũbango-inĩ wa Ngai, reke hũthĩre ciugo icio, ũngĩkorwo nduma mũbango-inĩ wa Ngai rĩ, ungepata siku ya leo. But because uliona, wewe jua tu, regardless maũndũ ũrĩa mahiana rĩ, wewe menya uma mũbango-inĩ wa Ngai. Na maũndũ mothe rĩ, no mambo yote yatakuwa sawa, kwa sababu wĩ mũbango-inĩ ya Ngai. Kũrathimwo nĩ ũkũrathimwo, kũgĩa na ciana nĩ ũkũgĩa, mũciĩ waku nĩ ũkũrũgama, promotion ya wĩra, visa ũrenda, bũrũri ũrenda gũthiĩ, mbeca ũrenda, nyũmba ũrenda gwaka, ngari ũrenda kũgũra, maũndũ marĩa mothe ũrabanga gwĩka, menya nĩ ũkũmeka. Nĩkĩ? Tondũ Ngai nĩ atũmire wone mũthenya ũngĩ mwega. Koguo mĩbango yaku yothe menya ĩ meciria-inĩ ma Ngai. Maũndũ marĩa mothe ũrabanga gwĩka, kũndũ kũrĩa guothe ũrabanga gũthiĩ, menya maũndũ macio mothe Ngai nĩ aramamenya. Koguo ũndũ ũrĩa wĩho harĩ we nĩ atĩrĩrĩ, tuĩka wa kũmwĩhoka, tuĩka wa kũmũhoya, na tuĩka wa kũgĩa na faith, gĩaga na wĩtĩkio. Tuĩkaga wa kũhoera ũndũ na ũkagĩa na wĩtĩkio. Ũndũ ũcio nĩ ũhingĩte. Hata kama haijatimia huku duniani, jua katika anga ya thĩ ya kĩroho ũndũ ũcio nĩ ũhingĩte. Yani gĩaga na wĩtĩkio wa atĩrĩrĩ, ndũraria ũndũ for the sake of kwaria, ũraria ũndũ ũcio na ũkawĩtĩkia thĩinĩ waku, ũndũ ũcio nĩ ũhingĩte. Na hau nacio nĩcio ciugo iria ingĩenda gũgũtiga nacio. Ngwĩre atĩrĩrĩ, faith nĩ gwĩtĩkia ũndũ ũtekĩkĩte no nĩ like unaamini kitu haija happen, like hujaiona na macho lakini jua isha happen. Ũcio nĩguo wĩtagwo wĩtĩkio. Koguo hingo ciothe ũkĩhoya, hoyaga na wĩtĩkio. Wachanga kuomba tu for the sake of kuomba juu ni usiku unaomba. Hapana. Omba ukiamini. Omba chochote unaomba ukiamini. Na kwa hakika itatendeka. Nirekei tusemanie rĩngĩ thĩinĩ wa YouTube channel yakwa, ingĩra enda usome Biblia. Nimeanzia Genesis. Nimeanzia kitabu ya Genesis nginyĩte ibuku rĩa Ndari. Ũngĩkorwo hena ibuku wendaga gũthoma na Gĩkũyũ rĩa Biblia, thiĩ thĩinĩ wa channel yakwa, nĩ ũgũkora mahunjio, nĩ ũgũkora Biblia. Njugaga ndirĩ mũhunjia, niĩ ndĩ mwana wa Ngai, njũkĩte haha kũhingia rĩandĩko rĩandĩkĩtwo thĩinĩ wa Mathayo 24 verse, I don't know either nĩ 16 ĩrĩa yugaga atĩrĩrĩ, kiugo kĩa Ngai nĩ gĩkahunja thĩ ng'ima. Niĩ ndĩ ũmwe wa ihiga, yani I'm one of hizo vessel. Ngai, like mimi nataka tu kuongea tu kuumĩrĩria mũndũ atige gũkorwo na image ya Ngai rĩrĩ atĩ Ngai, like unajua kuna ile image mtu amepewa ũrĩa Ngai ahiana. Ni ndoka ngũkwĩre atĩrĩ, Ngai nĩ mwega, Ngai nĩ atwendete, Ngai nĩ atũiguagĩra tha, Ngai nĩ atwĩciragia meciria mega ma thayũ na ma wendo hingo ciothe.
hingo ciothe Ngai akoragwo hamwe na ithuĩ. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũtigaga Ngai, Ngai ndatũtigaga. Sisi, ithuĩ nĩ ithuĩ tumaga, makinya maitũ nĩmo meheragĩra Ngai, no Ngai gũtirĩ hĩndĩ atũtiganagĩria. So rũmia ngwatanĩro yaku na Ngai na ũtuĩkage wa kũmathia Ngai hingo ciothe nginya mũthenya ũcio ũngĩ. Kwaheri, Ngai akũrathime, akũgitĩre na akũmenyerere na agũtongorie.